Orere kampeni cia githurano kinene ithite na mbere na kunyita thinga. Kampeni cia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ihuritwo njeki thutha wa arugamiriri eri atumia kuma kaunti ya Meru na Kiambu kuhinyiriria muingi ukeyumiria na njira nene guthura thirikari ya Jubilee. Ambunge aya nio Florence Kajuju na murunawe kuuma Kiambu Nyokabi Gatheca ni maraugire thirikari ya Jubilee ni rutite wira wa gwitikirika na kuheo mweke ungi wa miaka 5. Oho Kajuju ni arahinyiririe mung'ethaniri wake gituro-ini kiu Kawira Mwangaza amutigire kanya kau akiranira gukanyita mbaru tabarira ciake cia uthii wa nambere iria athundurite kuri muingi. Tukiingia bunge tutapata free secondary education. Tukiendelea tutapata ile 2 bilioni ya mera. Barabara tumepata kutoka kwa serikali ya President Uhuru Kenyatta. Amuritie atumia igembe gugikinya mweri 8 mukore ni inyue mugokira tene kiroko ko make sure kura cia rais cieko turasa cie ndani. Aya eri maranagia thutha wa kuheana ceki ya ciringi milioni 17 kuri ikundi itiganite kuma kaunti-ini iyo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Njuguna.